nie ngihingura fridge ngietha muno niki kiranunga ngira madam uyo atiriri twandikitwa nake ni tuthie twethe niki kiranunga twetha nyamu ici mareta dates ri ngikora ni macigitwo handu no ticio iranunga tugithie tukiambiriria tukiuga tutirona kiria kiranunga ngihingura fridge ngirutania fridge one by one ni tondu nie mwarafu wakwa ni enda kunyita kia hinya na ngiuma bafu ndamukoraga bedroom yakwa ari njaga na no igware muthigari akanjira akenjarie kiarafu hanini anjiraga shweya inti habibti hati tu shweya ana hati furus une kuga atiriri wewe ni mrembo ati tu ati shweya ana jip inti furus kune kuga ati he hanini gukuhe besha tutathiete gukoma ri mwanake omwe agika akigiriraga silence kau hau ngiona nyita nyina agika soma na nyina ngiuria ni nini akiuga lazima niue hawa wasichana Hero mwiroreri wa muhea wa maingi show ngunyitio gani muthenya wa umuthi njitagwo muhea wa maingi na ngatho cia mwanya ni nyuothe muthiite na mbere gutunyitirira kwirorera mitambo eno itu mieru ona ritwa ria cenjia ti mieru ritwa rio mawira maria twakorwo tukiruta hano muto guthie na mbere kuruta ngatho cia mwanya o hari ori watura wi bururi-ini wa Kenya wija wa bururi ngatho cia mwanya we subscribe bite thie na mbere na gwitana notification bell wena uta subscribe bite kana wacamania tano eno rita ria kuria mbere itikira tu subscribe muthenya muthi dina surprise guest uyo koretwo mabũrũri macio matano kana matandatu ona kana maria gutuira no ena experience ya gukorwo na kũ bũrũri-ini wana wanja ana trade muno thĩ ng'ima na andu matiamenyire ndiwe wa trade tondu ekirite buibui na agitrade muno ndeto yarehete thigithigi wari mwari oro hamwe na Kienji Muti na ituko tugithathaura ndeto muthenya wa umuthi uguo ladies and gentlemen allow me to introduce to you the one and only yes emoya nikwega biũ ni njukire guku kwa muhea wa maingi show itanjitie ri o subscribe show ino wow niguo nguhe hinya na ngwire atiriri kuria nyumite ni tondu nie ndina experience ya mabũrũri maria thiete ma Gulf matarengi merago matirengi ni ngikapo no ngi imwe na ni ngikapo na ni njukire koguo ndugathiore mitambo niguo wow karuhi yeah na njuri atiriri muhea niguo guku kwanyu mwanjagia ate ni mwanjagia na mahoya guku twambagia na introduction tuhora introduction tukamenyana mahoya mwisho mahoya tuhoyaga tuoka okay ni ngwiuria no twambie show ino na mahoya niguo tumereria andu na Ngai akorwo hamwe na ithu tondu ndikire muhunjia no nginya ngikianjie na Ngai gatagati ngorwo tuthie na Ngai na mwisho tukorwo na Ngai reke tuhoe uguo ni wega ndute ngobia yes tuta ndio umuthi matikuona kiharano ni megukiona umuthi makumenya ni kia mbeca na makimenya ni nie aya ketu twetikina tuhoe ndagucokeria ngatho mwathani muthenya wa umuthi Jehova ntauga no wagiriire na wi Ngai munene ni utuhete hinya na ugima wa mwiri ndahoya mwathani tukianjia show ino Jehova ndahoya utuika wa gututeithia na uteithie mwiroreri aria hothe ari Jehova uria gukorwo ritwo ni hinya show ino ngira muhe hinya uria gukorwo akienda Jehova kuona wega waku Jehova show ino ngira muhe wega waku Jehova na aria makumithikiriria mwathani umateithio na mari mabũrũri manja no na aria me mathina-ini Jehova umateithie thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen wow give it up for Pastor Mary thank you pleasure nigukinya guku thank you na ako mutikoetwo mukimenya mwiroreri wewe hau kana ngobia ni ikarire wega mwiroreri wewe hau akorwo twetwo kimenya kumandacenjia mitambo eno ri niguo tuna andu makoretwo manyitirire na njira nene muno ni muonete guest mwanya ngoretwo ngimurehera guku mitambo-ini she is one of the person uria ukoretwo akinyitirire na njira nene muno behind the scenes behind the scenes ugo njitikiria njoki ngalo cia mwanya ni undu wa kunyitirira mitambo-ini muhea nie njitikitie na ngamenya atiriri hindi iria uranyitirira mundu uria ungi na mwiroreri wa show ino
menyaga na wirute kunyitagirira uri ungi ni tondu wa munyitiriro nae ni ugekate ni ukanyitirirwo koguo ni ta muhunjia kana ni ta merere ni njona ni he handu nyenda kunyitirirwo koguo no nginya nyitirire muhia na nigetha nganyitirirwo. Wow, that is really nice. Ono wega nigetha mundu wina kunja agithomio kaundu kunyitanirira andu me kunyitanira mathia kunene gutikagwo na njira ya mundu umwe ri ithiagirwo gutuka niguo ya riu ri tukire na maundu maingi tuhaririirie muthenya wa umuthi na ndio tuhaririirie ati umuthi umuthi ri mwiroreri umuthi ndirenda kumuhe uhoro wa muturire wa Gulf kuria andu maiguaga ng'ano muiguaga riu nie ndi a victim kana nie ndanakorwo Gulf riu nie ngumwira personal life yakwa na ni wega maona kuria comment section ni makurie kiuria nitugucokia tukumacokeria tondu ni ndanakorwo kuo nie ni mwenyewe personally tirugano koguo ni ngumahe kamuturire especially ga bururi wetagwo Saudi Arabia uria riu niguo koretwo witigiritwo muno ni maundu maingi na mwiroreri maundu mau mekuo ikara hau tukuhe uhoro sit down relax and enjoy yeah. Wow. Na behind the camera twina Luciana haha na twina Karenzo haha nio matunyitirire mwena ucio ungi wa sound engineer na camera engineer metagwo atia my electricians macio tubacokerie ngatho cia mwanya onao nĩũndũ wa kũhotithia show ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa yagĩrĩire rĩu ndiĩ tũkwambia ha torugano no raihi handu tukwanjia atiriri uria ndokire ndaumire Kenya niguo yani karugano gakwa ga kuma Kenya na guthie bururi uria ndanagithie mabururi maingi no umuthi ndirenda tu focus na Saudi Arabia Gulf kana niyo Gulf ni nene tondu ona Qatar ona Kuwait ona Dubai guothe ni Gulf. Kuwait no Gulf? Yes. Na Lebanon? Yeah. Kuna even kundu gwetagwo ona Pakistan ni tondu ni mabururi mothe marafu Iran Gulf ona Iran in fact Iran ni neighbor ya Saudi ona we kundu twathia swimming warora thimo yaku ukona yugite we Iran eroga we Iran yes okay yeah ogo umuthi to focus na Saudi Arabia nigetha ku na nikuo ko ukuite mburi tatha niguo ku nikuo kuri fridge iria cigagwo andu kuu nikuo andu mathinjagwo ko ni mathinjagwo kuu nikuo andu matahoyaga gutari makanitha twariririe maundu mau na njugi atiriri muhia nie niguo ndiciria guthie bururi wa Saudi Arabia ndiathiete ni thina nie ndathiete ndethaga escape ni undu wa maundu maria ndagereire bururi wa Kenya na ndari na kurakara ni ndari murakaru na ni he kiundu we itakuga haha umuthi no ni ndira viewers ni ndimera ati kiria giatumire thie na ku ndathiete kuhoreria ngoro tondu andu aingi ni mekugia disappointment megukuri mathia na ku by the way kuria nikuo twitururagira ona aria ingi me Saudi Arabia no mabe witness nani mundu athiaga out of healing na ku ugire healing na ku tondu guku we injured nyona ni niguo ndekire kathi ukaringa miaka iri ugathi ukaringa iri tatu ona ni kwega ugathi nginya 10 kuri andu mari ku nginya 20 years kuri andu mari ku nginya 8 years koguo nie hakwa ri he andu ndeheragira kana he andu ndeheragira undu uriku andu muturire-ini wakwa mandangite na riu ni ndonire ni tugutwarana muno na reke njuge atiriri ni muthuri wakwa na riria ndakaririe ri ni ndeciririe nguthie ku tondu ni agiukaga ni arenda to reconcile na ni ndirenda tondu ni akindakaritie niguo na nie ni ndeciririe hindi yo ugithie Saudi Arabia wathiaga ukaihuria agent kana ukaihuria wabici fulani na wabici da connect ni my sister mukuru aturaga ni athiete Saudi Arabia so akinjira tondu ni ndirona wina ni ukurwara depression tondu muhia gutiri kindu iko gikiritu wi wendo-ini ugacoka mundu aku disappoint niguo mundu aku disappoint igwa andu renda kumwona riu ndakinyite stage iyo na ngeciria ni atia ngwika na my sister akinjira atiriri niguo heal abaume Kenya
so nä ndagithire agäkini connect na ngäkĩiyũria everything na ngĩthiĩ bũrũri wa tũgĩthiĩ ũngĩathire Saudi Arabia ona ũmũthĩ ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa ũthiagwo ada no nginya wambe ũthiĩ cukuru twathiaga cukuru tũgathomithio gũkĩnyita macini tondũ bũrũri ũrĩa kila kĩndũ nĩ macini nginya gũthambia indo nginya gũgĩka atĩa na Saudi Arabia ndĩthiagwo na professional ĩngĩ mũhĩa koguo kaigua mũndũ akwĩra athiĩ Saudia na professional mũno ĩrĩa ĩthiagwo Saudia nĩ house etagwo house help kana housemaid caregiver caregiver nĩyo twĩtaga caregiver gũkĩgemereria koguo nĩ ndakĩrirwo ngĩgĩthiĩ cukuru ngĩgĩthoma twathomaga 3 weeks na ngĩrĩkia na ngĩgĩthiĩ nĩ ndathire itũra rĩtagwo Saudi Arabia ĩna city 3 ĩrĩ Jeddah Riyadh iria main na nĩ ĩrĩ Dammam niĩ ndathire Dammam ngĩrora gũkũ nĩ ndona mũndũ akĩnjĩra watching from Dammam watching from Riyadh Riyadh nĩyo capital city ya Saudi Arabia Dammam nĩyo business city kana city ĩrĩa ya business na kuo Jeddah nĩkuo iria rĩrĩ na kambuni nyingĩ irĩ Jeddah koguo nĩ ndathire itũra rĩtagwo Dammam na sponsor wakwa kana mũnyandĩki gĩthiĩ agĩkĩnjoya airport na njambe njuge hanini ga process ga Saudi Arabia hĩndĩ ĩrĩa waingĩra Saudi Arabia no nginya ũhũrwo mbica ya maitho na woyo irore meaning ya mbica ya maitho na irore nĩ kuga atĩ ũngĩthiĩ kũu ũragwo no mahote gũcapture maitho nĩguo moe details ciaku mamenye haya ũngĩũragwo ũtũrwo maitho nĩ makuoya na moko koguo nĩ woyagwo fingerprints ciothe ĩyo nĩyo reason tondũ na andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya wathiĩ wakinya harĩa airport ũkĩingĩra woyo mbica cia maitho nĩkĩ na details wacoka woyo irore cia moko mothe reason nĩ ĩyo koguo naturally andũ aya nĩ makoragwo moĩ no ũthiĩ ũcoke kana wage gũcoka maũndũ nĩ maya gũcoka tũgĩkĩingĩra na ngĩthiĩ na ngĩkĩanjia mũtũrĩre nĩ ndathire mũciĩ warĩ na twana twĩrĩ na mũthuri na mũtumia a sponsor wakwa arĩ mũthigari na mũtũrĩre nĩ ndakĩanjirio ta kawaida njambe njĩre andũ arĩa marenda gũthiĩ Saudi Arabia na mũhĩa nawe ngũigwe ndeto ici ciaragio irĩ kuo Saudi Arabia nyũmba ĩrĩa nini mũno nĩ hinya mũno wone nyũmba ta ici tũikaraga alafu nĩ andũ atongu tondũ kũndũ kũrĩa nĩkuo kwĩ gold na nĩkuo kũrĩ maguta andũ arĩa me mbeca mũno koguo nyũmba ya mwarabu ĩkoragwo ĩ ngoroba ĩmwe igĩrĩ kana ithatũ rĩu niĩ ndathire nyũmba ya ngoroba ĩmwe na nĩ ndakĩheirwo wĩra wa gũkĩrora kana wa gũgĩka mawĩra ma nyũmba na kawaida no niĩ nĩ ndacokire ngĩruta wĩra we ndarutire kĩndũ mĩeri 9 no ngĩkinya handũ ngĩũra kũũra nĩkuo twĩtaga gũkemboi na tugaga rĩtwa kemboi nĩ tondũ mũhanyũki ũrĩa ũhanyũkaga etagwo kemboi rĩu nĩ ũndũ ũkĩaria na mwarabu mũkĩaria ndeto icio mwarabu ndakamenye rĩ mugaga kemboi tondũ mwarabu nĩ arĩ transaction nĩ arĩ etagwo kĩ ya gũtranslate nĩ arĩ app ya gũtranslate gĩthweri na gĩthũngũ koguo ũngĩkorwo ũkĩaria na ũrebanga kũũra rĩ uge nataka kupotea rĩ nĩ kũmuonia tondũ andũ arĩa CCTV ciao na kamera ciao rĩ cionanagia ikapchaga nginya mĩario oko he country well up na country ĩkoragwo technology igũrũ nĩ Saudi Arabia koguo tugaga kemboi na rĩu niĩ nĩguo nginya gũkemboi rĩ nĩ mathĩna ndagereire mũhĩa na mathĩna mau ndagerire tondũ niĩ nĩ ndarũaga na bosi yakwa kũrũa ndwarĩ kau ndiarĩ aca nĩ harĩ handũ hakinyaga nĩ mũĩ kĩndũ kĩa mbere nyumĩte Nyĩrĩ na nĩ mũĩ tũtiakagwo macũrũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere koguo rĩrĩa mwarabu ũyũ ndonire nĩ arangua kaũndũ gatarĩ kega rĩ ngĩona ĩhĩ nĩ tũrĩrũaga no twarũaga nĩkĩ reke njarie hau tondũ ndĩraheana life history yakwa marĩa ngereire nĩgetha he hinya mũndũ ũrenda gũthiĩ Saudi Arabia kana wĩkuo ndĩmũhe hinya ndĩmuonie maũndũ mau aragera nĩ tũgereire nĩ tondũ niĩ mwarabu wakwa nĩ endaga kũnyita kĩa hinya na ngiuma bafu ndamũkoraga bedroom yakwa arĩ njaga na no igwa nĩ mũthigari akanjĩra ekenjarie kĩarabu hanini anjĩraga shweiya inti habibti hati tu shweiya ana hati furus une kuga atĩrĩrĩ wewe ni mrembo
ati tu ati shweya ana jeep inti furus kune kugate he hanini goko he besha ati na thina hanini tu ni ngiguaga ana kitu ana yes firusi furus ne besha ngiguaga firusi na matumba hati ne ko he shweya ne hanini aya ni ngakimwira atiriri la niä ndirä prostitute na ndiokira gå kå ndä prostitute na ko wangåraga Kenya kana wandehaga Kenya uje mĩtugo ĩno nĩyo ndokaga gwĩka rĩ ungenifanya nini ungenileta so tukabishana noigwa erumu yakwa na ndarĩ onaki tukabishana ngamukia nja na mũhĩa nĩ horu tondũ Saudi Arabia CCTV ciacio maciĩkĩraga kũndũ tareciria tu nĩ kanyamũ tu kanini rĩu no agekĩre ndori-inĩ ndori ũtũragwo ĩigĩtwo kũrorete no athiĩ ekĩre rumu yaku arafu he tũmatawa twĩkĩragwo nyũmba tũnini CCTV ĩkĩragwo hau kana magekĩra socket-inĩ ya nyũmba koguo niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna CCTV no ambire athia cihoria main-inĩ tondũ CCTV ĩkagĩrĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩa ya thitima kamera cia mwarafu ikoragwo nĩ mekĩraga kamera kadori-inĩ na magekĩra he tũthitima tũkoragwo igũrũ magekĩra so wewe girls ũngĩkona gathitima kau karĩ so bright ũmenyeke na kamera thĩinĩ rĩu niĩ mekĩrĩte kamera kũu na ngĩmenya ndamenya rĩ tondũ mũthenya ũrĩa mekĩra kamera gwatuĩkire ndwarwo out ngĩkora nĩ ciĩkĩrirwo no nĩ mararia kĩarabu ndetua ndirakĩmenya no ngĩigua nĩ merana nĩ kamera mũthuri akĩhũra mũtumia akĩmwĩra ũkai nĩ marĩkia wĩra so nĩ ndoĩ kwĩna kamera no mũthuri agĩũka rumu yakwa rĩ akoragwo ahoreti na rĩmwe nĩ ndamũirie ngĩmũria mũtumia ndakone ngĩmũria atĩrĩrĩ baba tumetaga baba kũrĩa Baba, why do you bona uliweka kamera and still unadea kukuja hivi? Koguo le akijera rĩu rĩ akijera nĩ ndahoria kamera. Ngĩmwĩra thikĩrĩria niĩ ndiokire gũkũ atĩ kũhũra umaraya okorwo ti ũguo njokie wabici na nĩ twambicaniire mũno na nĩ twambicanaga mũno but I thank God mũhĩa tondũ kũrĩa andũ arĩa matirĩ hinya mũndũrũme nĩ ũmũikanagia na kũu tondũ na mĩrĩre yao rĩ mĩrĩre yao nĩ starches nyingĩ na gũtirĩ irio very strong so niĩ nĩ ndaumĩrĩirie ũguo na nĩ ndahũrĩire he hĩndĩ angire mũno ngĩhũra thimũ Kenya ndahũra thimũ Kenya ngĩhũra wabici ngiuga niĩ njenjio mũciĩ ũyũ kwaga ũguo ndigwĩka atĩa mbere ya nginyĩte hau rĩ nĩ twagianire na mũthuri ũrĩa akonanagia life nginya kwĩ mũtumia ndaruga irio rĩ ciakwa kauga mbere ya mũtumia kauga atĩrĩrĩ hizi chakula ni nani alipika ni Mary hadha food herwa herwa ni kusema tamu yani ziko smart kona herwa hadha gada hadha akir herwa inti sowi hadha gada kusema inti sowi ni kusema anauliza bibi yake wewe ndio ulitengeneza hizi chakula mũtumia wake akauga asha akerwa hadha Mary habibti herwa mũtumia akaigua ũru biũ tondũ nĩ mamenyaga koguo ndahotaga kũhitha no rĩu nĩ twagĩthia thire ũguo na niĩ ngĩkinya handũ ngĩona mũtũrĩre ũyũ nĩ ngũragwo tondũ nĩ ndoĩ atĩ kana ngurubu-inĩ iria twaingĩraga rĩ nĩ twataranaga kwĩ ngurubu andũ maingĩraga cia Gulf in Kenya in Gulf ngurubu ta icio ũkerwo ona mwarabu nĩ agũcogotha rĩ ndũkere mũtumia koguo nĩ ndiaragia na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere kama kawaida no nĩ hakinyire handũ ngĩcerio kwa madam ũrĩa kwarĩ mũciĩ kwao kũndũ kũraihu mũno tũkiuma kũndũ twathire na ndege na twathiĩ rĩ andũ acio nĩ marĩ na maũndũ eke ngwĩre mwarabu nĩ arĩ jini yake o mwarabu nĩ arĩ jini yake na andũ arĩa nĩ metikĩtie maũndũ mau mũno koguo niĩ kũrĩa ndathire rĩ niĩ ndarĩ mũhoi kuma tene ngĩigua ndirĩ safe ngĩhinga ndarĩ fasting tũgĩthiĩ thabarĩ ĩyo ndarĩ fasting ya thikũ ya kerĩ ndathiĩ kwarĩ na ũhiki wa tayaricagwo wa mũtumia wa my boss sister yake nĩ ahikaga koguo rĩu nĩ twathiĩ gwa cũcũ wao ndiagĩkuo ta cagara kũrĩa twĩtagwo cagara kana wĩtagwo cagara kana nĩngũririkana rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩu magĩkua cagara wao magĩgĩthiĩ gwa cũcũ wao tũgakĩrute wĩra tondũ kwĩna ũhiki
twathie ri ni de mahoya-ini ngeigua ni kwanunga kindu kibayani kindu nyama kindu gikuite handu ngeigua de mahoya-ini muhia ni ri ngeigua ndaiguithika undu ucio ti kawaida Geuria shosho, geuria deda, hadha fi hadha riha ne kerea ne arufu. Akijira ne tamam ne nyamu ici mariaga aigete ni cigathuka goko tucietaga dates kana tamos. Githie ngirora ngiona tikuo hari na house help ungi marehete riu kwao ni umenye de house help ya dota wao riu heno uyu ungi ukite u ndari muge umite Mwea ari wa Mwea Gero atirere makiona ne thumbukire muno ne arufu iria ngihingura mafridge mothe na mwarafu ari fridge ta ithano mwiroreri ku ne kuri fridge iria ciganagira andu ciekuo ndiramuraitire ku ciekuo kugo ngithie ngirora ngiona gutire kindu no muthenya umwe ndikuria marutire nyau nie ngihingura fridge ngietha muno niki kiranunga Gera madamu uyu atiriri twandikitwo nake ni tuthie twethe niki kiranunga twetha nyamu ici mareta dates ri ngikora ni macigitwo handu no ticio iranunga tugithie tukiambiriria tukiuga tutirona kiria kiranunga ngihingura fridge ngirutania fridge one by one na hindi iyo ni freezer freezer yumetie ni freezer ndaihu biu ngiona ndirona kindu haya ngicoka no wauma njoria makuranunga ni kurakwagithia thayo biu ngioria shosho na riu kiarafu ndikiaragia giothe muhia akinjira atiriri ndarakimenya niki ndacoka nyumba ri ndaiguire nderwo atiriri na mugambo tarora iguru kinya hau urore iguru tondu nie muhia life experience yakwa ni njuria Ngai aragia to Ngai ni akoretwo akinjariria nie ndambata iguru ri ndonire mwiri wa mundu mabati iguru what ngiona tata riguo tariguo no rucini ri ni nderitwo njoe kafundu kiweke ho ndigathambie ka pistol ndigathambie reke njire mwiro nginya pistol nyumba reke ngwire mwiroreri alafu ruhiu rwao ni funduki ona aria mari Gulf no mabe witness uguo kuria ni metikiritio kuhuthira gun sana ndio weapon yao hata ile kazi rahisi sana kupata pale as a gentleman wale wako kule hata wenye hawajasoma ni ya polisi koguo ni ndambite ngathambia ka pistol karia kari na thakame gira kaire tugaka atiriri hitoka wone niki kiria ndirona twakinyaga handu iguru akinjirona ni ndiramenya ni ndona fiu ni mundu ngithingira shosho wa watiriri deda tali inti shuf hadha ngimwira tarora niki kiria ngimwira ni ndamenya kuria riha erau mamuru ki urauma akinjira wena ngimwira kam ngimera majo iguru ngihaimba ndirisha ngithi iguru mabati iguru ari mabati iguru no kutwarire ni hakuye na githaka koguo ni gwokaga nugu ni ndathi ngikora niguo ni moko meri ma mundu na mundu nginya haha nena njuire na ni mundu muiru aregetwo nginya haha ruri ore mweri mind yakwa gikirikina ngimenya ino ni kafara ni party ya kafara iria mekaga so Ngai akihe ugi magitana riu othe family meterere ni kingumana kio mabati iguru ririkana ni ndahaimba ni manyitirira ni ndahaimba ni ngimera mahe gloves makihe gloves na kiria tuhuthagira kuria itagwo Clorox ngiambata nayo na ngikira mask ni uri ranunga niro mukinya mukukira nunga no Ngai akihe ugi ngimera atiriri ngiumana nyama icio hau before ndicioete ngira Ngai uyu thamaki ungikorwo ni uhiki urekwo next week no uyu ni mundu rarutirwo kafara niguo ndu uyu wikike ni ndaharagania mibango yao ngioya nyama iria ngicinyita na gloves ngimarehera ngicirekia thi ndacirekia thi ringi gia ugi ngiona ha ni hageraga tunugu ngimera shosho na family ru maikarite ugo manyidoreire ndu riu ndaharagania kafara ciao na ni ndona na ndikubati kuona nona ni Ngai ni ahe uge ndamera atiriri indo ici ne nogo icikiraga haha irarekirie makinjira eiwa Mary eiwa ni kuga yes you are right makinjira intiko yes hina intiko yes mashallah riu uko ni kusema ni ndi sawa muno hakiri na ndi sawa ni ndeciragia riu nona ni ndama fix todo ndona haha ne ngugia thina by the way
ngiruta nyama iria ngicikia makiuga hizo vitu wanasemanga ni ura maiguire tha no wamenya ni magongona mao ni ndathararia magongona ngiona mwanake umwe andorogo he mwanake mostly nyumba cia arafu ni ikona mwanake uria wikaga vituko uria ona kuraga na ucio muno ndageithanagia ni ndaranire maundu maingi muno I think Ngai andwarite bururi ucio ngathome maundu maingi na niĩ ngiuma ngithamba na Clorox no ni nderirwo ndicitware Zbara ni haria ugiteaga giko ngira muiretu uria oya guoko kumwe na kina kitwitwara Zbara no menye indo ici tikubatie guteo ni ndathararia magongona mothe immediately na ngithie ngithamba muiretu uyu ri ni ahurire thimu atakunjuria he agent ya Kenya akiuga guku ri before nyonete nyame mundu ucio ri he nyau matwirire ni wera nunga ni ndi kuria marutire nyau yorete magaikia nyumba ria ngororete kana kwina indo so tukirwo tuthambie nyau iyo na uraruta ukatiga nyama haria so no imagine nyau ikuite niyo nio menda kuni fix nayo ni weranu iranunga no bado na twate nyau iri ri muruke ndwathirire koguo muiretu uria ni ahurire thimu hindi ya nyau wale muthenya omwe before niguo riu nyone nyama iria rucio niguo nyone mundu uria ta rucio muiretu uria ahura wabici ya Kenya ri wabici ikihura thimu hari wabici ya Saudi ikiuga he muiretu twamuheire na arauga arathambithio nyau manyita no nie muiretu uria ndamunegenirie muno ndamwite kabonge anjirite mundu maundu maya ndahanyukaga kwaria riu kumbe nyina ni ahurirwo thimu na family no yero irekererie muiretu ucio wa wira tondu wira ucio tigwetitwo wabici ni kuruagirira ngeigwa ni maundu mau urathie gwikari ni maugaga ucoke wabici Ngai kumbe andu aya ni arakaru riu nine na ndathararia kabara ciao Ngai tugwikinya utuku wakinya utuku ri nyumba iria he karumu maigaga mishinga hau neho ndamenyire all types of guns ati ni kuri nginya silencer igana kara gaka kanyamu kare igwa kafundu kare igwa ga silencer kare gakuraga gatakugamba kaigana kara gaka ona foroforo icio cietagwo ndo bullet icio ciothe riu twathia tukahura mishinge tukamirugamia ikana ka wardrobe ka ino ni GK ino ni K47 ino enge ni G3 ino enge no gwira riu ciothe ndagiire experience so ri ni ndonire hwaini ri twikiro twiharirie ni turathie sherehe kwa one of the sisters magikara kanyumba gega ikana ithu tukigwo kando makiaria maundu maya muno maria maundu maya riu hwaini ni twathie sherehe makindehera tunyama twihowe twahanaga ini nie ngimera ndiraria uririkane ndio fasting ngimera ndiraria na ngimenya ni kaundu gaka ga guciragirwo haya na tukirikia sherehe na tugicoka gwa shosho uyu hwaini riu ni gukoma magicamania ninge sitting makijira atiriri wewe Mary twakomana muiretu ucio wewe utarara na shosho jua na kupenda ai ni ndathikiriria ngigwa roho wa Ngai anjariria akuko sawa ni ngemera atiriri ni sawa ndiaregire ngemera makije ukoma guku thi ndukoma kuri iguru riu ngemenya hau ri ni kiundu gikinjekire tondu ni ndiraigwa tumiario tukihetuka uguo ni mo idio iki alafu so ni maragia no ni ndiraigwa ni marakarire muno tutathiete gukoma ri mwanake omwe agika akigirira ga silence kau hau ngiona nyita nyina agika soma na nyina ngiuria ni nini akiuga lazima niue hawa wasichana riu neni na muiretu uyu ungi tondu uyu ni arahurire thimu ira wabici irarehe thina ati ni twathambithio nyau nie na nini ndanina ni ndanina ki uthamaki wao Ngai ni ngiona ti hega riu areka soma airetu othe agima mayuka magituria maru makimwera ndukorage iretu tondu wamoraga no tukunyitwo nyina akimuthaitha riu ekaga soma na nyina ni tariri ni ta mundu wendungite kuraga acoke agirio kuraga nie ngimakama ngihurira my sister wari Kenya ngimwira ti kwega waigua ndire muoyo ri umenya ABCD hari ndunjekire ABCD haya nie ri my sister akijira we ikararanda ngirohwa-ini ngukoma riu na shosho uyu ngimera sawa no nie ndathie hwa-ini ndainainaga ngaigua ndirainaina ngaigua nginya ndena hehoda ngira muiretu uyu nie ndirerwo ngome guku tondu guku gutihingagwo niguo kianjurage otu utuko haya gwakinya ne gukoma ngimera atirire keithi iguru ngoe furana ndathie ngihinga ngimenya ndigo ikuruka gukoma na mutumia uyu tukoma na muiretu uria wa wira uyu riu rikana ngwerire uyu ni mugi kuyu
bado mo Kenya wa kuma Mwea tuikarite ru tuigua makihanyuka utuku tukerana tuigite thimu woni twaranagiri riu na andu Kenya na wabici tukamera mwaigua ni tworagwo ri mumenye ABCD ni the following day ri ndoragia tugacoka Damam ri kwari kundu kuraihu ku ndoragia tugacoka gugikia the following day Ngai agiteithia agitugitira ni twahoyaga muno na tukerana we waigua ni kwaguthwo iteke murango wa hingurwo ri we hure thimu na wikire kamera on ni twacetete thimu kamera Ngetho ndothe ungihanika tondu tu danger-ini na haria ni umenya haha niho tukwenda kuragwo kwarema arafu kwa mwarafu ri ndungihingura murango ukora uhingagirwo thiini na remote wona he kiria he sense hingaga murango riu nie ni ndaratete andu aitu na ngamera koguo nie ni ndakirire riu ndugigikoma na tugiukira muthenya uyu ungi ngihuriro muthenya uyu ungi ni madam wakwa akinjira Mary what did you do in my mother's house ngimwira madam what did I do akinjira you went and you started removing things there riu nona madam ninge ni aniara ati riu uyu ni aju camera up kiria kiramagia ngimwira madam no it's because there was a negwakire na muruke muingi ni twaru nikio ndutaniri akinjira okay na akirenga thimu riu ni ndaikaraga naguo twaikarire riu muthenya ucio na the following day tutaikarire gwituika njokio Damam tondu ndonekire tari ni njeire kaire tugaga tondu ni hindi goka ri ni ndi muikaru muno so ndironio tari ni ndirakahe ugi wa kuhura thimu ku wabici so riu ni tugicoka Damam reke ngwire Ngai wakwa akindeithia tondu ndio mahwaini uririkane ndiraria tondu hari undu umwe thiini wa mabururi marafu gwikikaga utangikorwo wi muhoi ku ndungihotana nakuo ni tugicoka Damam tucoka Damam ri ni ndagire guoya muno na ni ndahoya Ngai muno riu magiuka Damam kugura neti twokire nao riu mokire kugura neti na indo cio hiki tongwerire ria ni city ni imwe kati ya city iria ciena ciena maundu maingi ni toria ni Nairobi town riu kuria ni Nairobi ya kuria no most riri Nairobi ya kuria mauga ni Riyadh no kundu kuria kwina maundu maingi ri ni Damam koguo magigiuka moka ni mabangiire muhia muthenya umwe ngiruga ndaruga ri muiretu uyu no itokuria ni ndare mari makira na makangurira irio na mekire poison and I thank the God I serve tondu Ngai niwe waheire alert ona nginya muthi unduraga na mbica ya irio icio ngiruga no igwa ni ndaruga ni raji makiuma mauma magioka makinjira atiriri tu hell mwarafu ni mwega muno ahana muthigari thaici agoragwe mwega akuragaga ugithekaga na ni ndaiguite cases nyingi muno andu maroragwo na poison so niere magioka no igwa ni ndugire na ni ndeire no ni mandehera irio makinjira habibti how are you we have come we have bring you food because you have been ati nimekuwa mzuri no kali gwatiriri riu ndatuika mzuri atia nimehana nagia no ni ndamamenyete haya mayoka makinjira here there is food na magurire food iria best nyendete he ka stew kaguragwo ka kubus kugotiriagwo migate kuriagwo indo citagwo kubus maikindehera na tunyama we ni ndanyita irio cio ri roho wa Ngai anjikireire x na red ni njore Ngai ngwirire Ngai ni andungataga so ni njore the way ni ngitiga makirana makindehera mandehera ri kitchen yari downstairs fork tugwetaga fork upstairs kiarafu gwetagwo fork sorry furoire na kiarafu nginya ndiraria kiarafu mwiroreri no ndugakimake so ngiambata iguru ndambata iguru ri matianyonete ndaiguire makiuga atiriri riu na kiarafu let her eat we are waiting riu nie ndakireherwo irio na matinamenya Ngai wakwa ni andungata ati irio ici ni cina poison na ngikimera sawa nie ngioya irio ngicite zbara ndacite zbara no ndacitire gucita na ngihagaragania zbara matikone ni ndeire makiraga makanjita makiraga makanjita ndagika 5 Mary maigua kana thire ngamera eiwa gerwo tali shweia kuja kidogo ngambata magathi makona ngadisa wa gerwo mwarafu ni mundu muge muno akahe kawira hau akona akanjira okay enda uendelee na kazi yako hakinya ithani monire
na madam werwo nĩ ndaheo irio icio rĩ ethithirie toro gũgĩtigwo rĩu sitting ya andũ wao sisters na nyina na ma niĩ makĩona ndinakua ndambata after 1 hour nĩ manjĩtire matunĩhire ndwĩ mwarabu nĩ mwerũ cũa ahanire rendi haha ngĩambata he handũ ndakorire magĩka no ona ngĩmenya marerana ngĩcoka rĩu after 1 hour makĩnjĩta maikora ndĩcawa ndiarĩire irio icio ngĩrwo how is food gimera mashallah hello very nice food very delicious I thank you for bringing me food nina ndo iko pretend manyonetio go pretend na metawikarania nao mwĩroreri so nĩ monire ndina kuona makirakara muno marakara rĩ utuko ucio ngĩbangĩrwo rĩu live kũragwo ĩrĩa ĩtagwo live makĩnjĩra nĩ magũthiĩ mall tuko kũrĩa gũthiagwo tuko tondũ mũthenya nĩ gũkorwo kwĩ hot mũno riũa nĩ rĩkoragwo ũrugarĩ kũrĩa kana riũa rĩkoragwo ũrĩthiaga nginya degree 49 mũhĩa ũndũ ũrauma ũkaigua wanunga kũhĩa so mwĩroreri wa Kenya rĩrĩa wonaga andũ mengabu magĩkĩra shades ti mwĩtĩo ona mũndũ ena madinganga ti gwĩtua nĩ ũrĩa kũhana tondũ ũngĩ face tondũ riũa rĩ degree 41 ũreciria kũhana atĩa so magothiagwo malls yo tuko makiharĩria gũthiĩ malls madam akĩndehera tukuo hau ndũhũre bathi habibti kawi nĩ kũhũra bathi kawi hadha marabis hati babies anaru hadha mall ati kawi nĩ kũhũra bathi nguo ici nĩcio citagwo marabis athiĩ mall niĩ ndathi kũhũra bathi rĩ maingĩrire moko ũmwe brother yake akĩingĩra na ndabati kũingĩra mira ciao brother yake ndabati kũingĩra rumu yakwa akĩingĩra njikaikarĩte ndagĩka igĩrĩ akĩingĩra ndaiguire kĩongo gĩakwa kĩagamba ta thaka ngĩigua nderwo uma ndaiguire na mũgambo uma ti kwega twacamanirie rĩu na nyina akĩingĩra no rĩu maingĩraga manjĩkĩra ũrĩa maranjĩkĩra rumu marĩ othe niĩ nani rĩngĩ mĩracũya ana wendi ro ndathi kahinda nĩ ndĩroka maikĩnjĩra sawa hurry up mera mũndũ sura intiru badeniji ngĩgĩthiĩ ndathi ndaikũrũka rĩ ngĩthi ngĩhingũra mũrango wa nja rĩu nĩ ndamenyete ongiuma nja rĩ ndangĩkũgĩra ngĩikara mũrango wa nja ngĩhũrĩra baba tondũ ririkana contract yakwa yandĩkĩtwo sponsor wakwa nĩ mũthuri nĩ ndĩ andũ njũĩ mũtumia koguo in any case nĩwe answerable mũthuri na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthigari koguo wĩra maenda kũnjĩka rumu akageria maũndũ akageria maũndũ no rĩu mũthuri anyendete nĩ rĩrĩ niĩ ndiramũcuka maũndũ-inĩ marĩkũ maya alafu nĩona ndĩna ũgĩ we ũtarĩ wa kawaida na ndiamonagia hatred tondu ukiri kwao muhia ona kana ni uragererio maundu maya ri mwarabu athura ndendete thura yaku kasirika enda uikare ukenete riu nie ni ndamuhithagirira so ndiaragi ni ndandiraga na maundu maya personally nie koguo ni ndauma nja wa gate haha ni manjetereire njuke kawi bado ndauma nja wa gate na thimo yakwa ni ndaikaraga na thimo na wewe golf we urathire ira thimo ndeigagwo thi mundu aigaga ona kana kuigana guku tuigaga nyonyo-ini tondu any case no kumere any danger any time na nducokaga kuoya thimo ni ngiuma na thimo yakwa ngeikara mukira uria wa bara ngihurira baba ngiriraga ni kumenya uria marenda kunjika na niguo mandimendete na niguo ndutaga wira before nginyete hau muhia ri he hindi hakinyire gatagati-ini oka wiki ino ndirenda kuheo irio cia kuninwo ri mwana arwarire makindigira mwana mathiete mall tuku o mari othe family uguo mwana ni ahinganire ni agire mwana akienda gukwira moko-ini makwa ni kana kanini kundu nderaga Ngai ndugetikire mwathani mwana uyu ni ndoe sheria ya mwarabu yugaga anae tu anae mwana ucio ngikwira moko-ini makwa na no kuragwo so ngioya mwana ngimuheriera na kanua ngihurira madam ndaranjoera thimu ngihurira baba ngimwira baba mwana ni arwarire uka baba agioka na muthuri ungi tugitwara mwana thibitari kuma hau madam ndanjaragiria nyumba aroraga wira kanjira hatha mafina thif haha ti hatheru rudia na nitwendanite na madam no ru hakinyire handu matharau tondu nituratwarire mwana thibitari na baba ri na nindamucuka kwe baba ni aguthiete molo ri riu akimena riu kuma hau anitiritaga uru biu no riu ri ni ndiamakaga no ndieraga baba tondu ngicuka mutumia kwe muthuri kuu ni kuhurithania so riu ni gwakinya kiundu-ini giki marenda kunjika uguo na tutire in good terms na mutumia
koguo riu nikio mara na no igo marenda kunjuraga baba atari ku riu nirio ndaumire ngimuhurira thimu ngimwira kuja akinjuria is female fi mushkira ni thina ngimwira iwa too much mushkira baba kuja unipeleke ana wedi hadha maktab ujokie nigucoka maktab yani wafici baba agiuka ndaika nini muno agiuka akingoranja kinjuria ni nini ndaragia githungu gigathira toru kuri kundu itarafuru kiarafu ndaragia githungu ngamuria baba niguo mandimurutire wira mwega madam marenda kunjuraga na ni ndiracoka nyumba iyo na ngimwira wanjokie nyumba iyo no ngura ndiramenyete kuri andu metagwo riu nigu kwina kemboi no ngura ngoya sheria mkono no menye baba umenye baba moka na muthigari ngimera manongoya sheria mkononi ndiari guoya na ona umuthi umuhia ni ndikoguoya ngimera baba waga kunduta so ri ni ndaikara nja wa gate ndetera baba agiuka ndaragia ngarira tondu muhia umenyaga how many miles uri umenya bururi wa Saudi Arabia nduri thini wa uri kuria Asia kuria kianda riu ndamenya miles iria ndimana ndiroka kuragirwo guku ngarira baba akinjira no ngimwira wa kundwara wabici na thaa 5 cio tuku wa kundwara wabici ndikurara guku no ngura na no igwa ndirera muthigari na kuria kuke boy ni offense ndito muno o tuikarite hau ri ngimwira ta riu njikarire nja ngimwira mutumia wakwa kwenda kunjuraga na andu wao na njikarite nja ndari ahurira thimu anjurie ndiku baba akithaitha akinjira ihe uguthii ukome ninga gucokia wabici ruciu hindi umenya thimu ni huriire andu aitu ndahura wabici riu thimu ndahura riu andu othe metereire uguo ni baba ngimwira ndigucoka nyumba iyo yaku ndwara gwa friend yakwa akinjira ihe ni uguthii na tondu ni tukiaria uguo ri madam magiuka na ngari mathiete mall Mary, I love you. Ngimwira move away from me, madam. Pretenders. Move away from me, please. Yakijira is Mary, I love you. Mwote modo mwete mo pretender ta mwarafu. Baba akiona ni ndirathuka muno akira madam thii kuria murathi. Eke deal nake na this is my friend. Yeah. Gera baba agithaitha akinjira atiri ni riu na ni ndakurehire bururi uyu. Coka nyumba uthii ukome na uhinge gwaku na ndukahingure ona moka nigukorwo ndoka na ningagutwara ruciu tugokira ngucokie ki wabici tondu kuri ungihitirio ni mwarafu fati ucokio wabici niguo wabici either uge ucenjio nyumba uthii nyumba ingi kana ucokio Kenya kana ucokio bururi-ini ni ndagikomire na ni mamati anjukiririe rucini muhia mwarafu ucio ahuragirwo ni wabici ya Kenya akahurirwo ni wabici ya Saudi Arabia akahurirwo ni embassy akahurirwo ni anene nginya njuragia Mary who are you bamuria why he izi simu wabici Riyadh maybe kubda mam othe marahura thimu ni ngimwira ndirenda ciuria turudi unipeleke hindi ndiraria na mundu nyumba riu othe makirite ki baba akihariria akioya passport yakwa na njugi uyu muhia thirikari ya Kenya koe yamenya andu maikarage na passport ciao tondu kuria ndungi travel tondu mwarafu ni wina passport yaku wanyita ucio niguo ko ri thina uria munene na nduri kundu ngithii utari na passport aikaraga na passport yaku na wakinya 90 days wa travel kuma guku 90 days ri ni utwaragwo medical watwarwo medical woneka wi sawa ri ukaheo kindu gitagwo igama ni kibande giaku ruko le nduta na ibande cia Kenya ni giaku ni indo icio ciothe kuria ndungithondekwo ta ina kibande ono ngirwara ndungigura ona duka handu ungikinya handu ugure ni ukurio igama icio so ni country very strict koguo ni mwarafu ni ina igama yakwa na ni ina passport yakwa agicioya tugithie wabici twathi wabici ni ngiurio maundu maria ngereire ngira wabici ndamera ri no ni ndiaugire baba ndungithii kuga riu maundu maria kuria tondu umenye kuria onake ni wa nohwo riu ni ndaugire madam ndakoretwo akinjariria na uria akoretwo akiminimi street na maundu maria marendaga kunjika baba agithaithana muno wabici akiuga atiriri kuma umuthi niguthii ukania mutumia na ni nyendete muiritu uyu muno tondu ni arutaga wira wega na ni mutheru na ni organized ningumuongerera mushara na kuma umuthi acoke na ndamuacu atiriri wabici ningutake security yake ni ngimera no Ngiorio urenda tugucenjie nyumba kana ucoke Kenya ni ngimera ndirenda gucoka Kenya no anogete ndanogete
mwarabu agikirwo atiriri umurihere ticket akiuga ndirakorirwo ndagura nyumba njeru koguo ndikarite wega koguo tucoke nake tuwe ningwika atia next month ni ago travel koguo ni tugicoka na mwarabu ndokagira mwarabu gari ni atiriri mimi siendi kwako nipeleke kwa best yako akindwara kwa murata wake wari na mutumia na muthuri ndiaingirira kwake no tuikarite kuu ringi ngirwo nguikara kuu jeterere andihire ticket madam akihura thimu ahura thimu akihera muno akinjira Mary I love you and if I wronged you I'm very sorry gutire mundu ukoragwo we so easy kuhera ta mwarabu kinjira ni sorry na ndugukuongerera mushara ngiaria na family yakwa na thimu ngimera uria uga makinjira atiriri tondu amenya safe ri we coka ku kuria to riu ni uko ndarehirwo kwa murata ri kwina ciana 10 Luna imagine muhea kukurora ciana 10 tikabairie 3 gicoka na makiherera muno no nie nderumire kara ngiuga ngucoka haha no ndike boy no dio njira ya kura niriku so one day ri ngianeka nguo iguru ri ndainaga rwimbo rwa anaweza mwana wa Mungu riu noigwa ni kwanika ndiraneka ndireka ati ngiigwa mutumia kuria mundu anjira ati sasa nyumba iri ingi twagayanitio ni ruthingo ngimwira poa akijira ebusonga hapa karibu riu ndi nyumba iguru riu nake nyumba iguru ngiona ndiramona wega ngihaica riu hau iguru akinjuria atiriri wewe ni Mkenya ngimwira mimi ni Mkenya akijuria na sasa wewe guku we contract kana we Kemboy ngimwira ndi contract ni kuga ndi thiini Kemboy ni kuga ni urite ukaheo tondu ona wake boy ri bado andikagwo no wara wonaga wira ukoragwo uri okuria no ri urainuka gwaku mwisho wa mweri akijia ni ndike boy akijia ni kiureka nguiye ngimwira ejia akijira we murihe nona ngai wakwa ni oka ni anyoni another Kemboy ngimwira ndire murihe no ngure wo mwisho wa mweri akinjorithia akinjira ati ndugetikire kuri kutumirwo mbeca na bengi umere makune cash he tukuorenda kugura mwisho wa mweri atigetia ngathi ku 3 akinje ngimwira sawa akinjira na ndiguku na ngainuka mwisho wa mweri koguo ngainukania nawe akinjira bange nguo ciaku anje kuruta nguo tunini ni ngetigira ngiona ati madam ni aingiraga room yakwa atako na drop ndere kindu ngimwira sawa riu twa textanaga kanjira kuja juu the following day uguo ngianjia kwibanga ngira mwarabu atiriri ndukahe mbeca ndukatume mbeca Kenya uhe mbeca to ni gwenda kugura iratu na nguo akihe mbeca uguo ni twabanganite na madam uyu akabanga ndereba na hari ori mundu wetagwo Moas I salute you ndereba akabanga nuru ni ndereba mu Kenya athiaga na marori kuria guthia na location muhia koguo riu ni muiretu uyu ni acira location naria na ndereba na twabanga na riria ngariho kuria mundu amenyaga riu ni ri na ngiro ndikana ume riu na kindu ndarega kuneana indo ri ndikana ume na kindu tukibangana na ndereba tukienje gutatagia kwaraniria kuria wifi ndikire free koguo kuria ukoragwo we online always connected all the time no riu ri twabangana ri ni ndari sensitive muno tondu ririkana kwina kamera koguo riu ndaragia gikuyu tondu kwa mwarabu either CCTV ni rakurekodi kana either hetu wanyama maigite ni maigaga tu wanyama turekondaga ninguka hau ningukwira hindi ndarekondagwo ni kabad karagia tawe warie na thimu kaugaga hello uria othe urariaga goka mwene okaga gacokera riu gathitangwo riu ni erenge ngikiuma muthenya ugikinya uria ndagirirwo kindu thaa 2 cia utuku twahuraga nguo na mwarabu ngathie nganika riu ni umenya ndibangire ndabanga tu document nderwo ndikaumio na nguo na ki no ni ndaumetie nguo imwe iria ndendete ngaciga mwena wa Zbara ndacikirite kiratathi kiria twikiraga Zbara ngaciga haria kitchen so ni turachati na ndereba ni njukite we ume riu thina wari kuma to no nginya ume na buibui no riu ni ndakire mugi ngai wakwa ni ahete ugi nderire madam atiriri reke njambe ndiga kwanika nguo njikuruke ngate Zbara kaira gutuke kumbe ndereba ni riu ni ndiraria na ndereba niwe wakinya akijira sawa go ngiuma ngithie ngiingira ngari ndereba igete ngari handu haraihu ta kindu mita 100 uguo okite riu na personal
Akĩnjĩra nĩ anjĩrĩte atĩ ndoka rĩ ngũkona reflector koguo nĩ tũgũcemania ũguo no tũtikarũgame. By the way arĩa mwĩroreri wa Mũhĩa show Saudi Arabia gũtiĩtĩkĩrĩtio gũcera mwanake na mũirĩtu ũguo mũtembeo mũtembeanie gũtiĩtĩkĩrĩtio aca no ngĩnyitwo no kũnyitwo nyitagwo ĩyo nĩ sheria ĩmwe ya Saudi Arabia. Koguo ndereba ũrĩa akĩnjĩra tũtingĩaranĩria koguo tũkwaria tũgĩthiaga we ume ũthiĩ na mwena ũyũ mwena Zbara nĩ ũkũnyona na reflector nĩ ũgũkora ngari ĩrahũra hazard ũthiĩ ũhingũrĩte ũingĩrĩte alafu reke ngwĩre Mũhĩa tekinoronjĩ ya kũrĩa igũrũ ĩtirakaga raini ĩthĩ ĩtarĩ thimũ-inĩ koguo nĩ nderĩtwo wauma ũrute raini ĩyo ũte o kũu rĩu ũririkane mũirĩtu ũyũ rĩ no we ũni connectire na Mũkenya kũrĩa ngũthiĩ kũrĩa ngũiyo ndwarwo to niĩ ndikĩmoĩ rĩu niĩ rĩ ngĩkiuma ngĩte karaini na ngĩikia Zbara ngĩthiĩte straight na confidence nĩ nderĩtwo ndũkonanie guoya tondũ ũmenye kwĩna CCTV na kwĩna cameras nginya bara koguo ũthiĩ na confidence tũgĩcemania na jama ũrĩa niĩ nĩ ndauma rĩu gũte Zbara twacemania na jama ũrĩa akĩnjĩra ngari ĩyo ĩrahũra hazard rĩ ũthiĩ ũingĩrĩte na ni ngũkinya harĩa mbere njoke ngĩthiĩ ndĩhũrĩte thutha chwa akari ga personal ngĩgakora mwanake ũrĩa nake agĩũka kahora akĩingĩra reke ngwĩre onake arĩ na tension tondũ no igua niĩ ndĩrarĩ na mũthigari kwa mũthigari arĩ na tension nĩ ũtukũ Mũhĩa nginya tũkĩũra ndakĩtie matawa aronio matawa nĩ ngari iria ingĩ akarigwo kaĩ mamenyire nĩ njire akerwo ndwakĩtie matawa nĩ ũtukũ no ndwakĩtie no nĩ kũmaka hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ nĩtũrakĩra traffic-inĩ koma ngĩgĩkoma hatiarĩ ka distance karaihu karĩa ndathire niĩ ngĩkinya nyũmba kwa Kenyans wenzangu he ndakinya rĩ ndekĩrĩte mĩbuto ĩrĩ tondũ rĩu njĩkĩrire nguo ndĩcikuire na mwĩrĩ na tũrĩa tũnini haha nguĩte na iratathi ngĩkinya ngĩkĩingĩra ngĩkora Kenyans makĩnjũria ũhoro waku ndambire kũhũmũka tondũ kĩũndũ gĩkĩ ndikĩũĩ nĩ ndacemania na Kenyans ndatũra kũndũ thĩiniĩ kũndũ atĩ tũngĩraumire taumaga ona Mwarabu tũgathiĩ mall tũgacoka ũkohana ngũkũ hingĩre kũrĩa umaga wĩ custody yao wĩ ngari-inĩ yao ona kuma gũthi kahinda no gũtwaraga ngĩcemania na Kenyans maũi makĩni welcome wega ona ndiambire kwaria ngĩkĩamũkĩrwo ngĩheo gacai ngĩkĩrwo experience ngĩkora in fact ndakorire andũ ta 10 nyũmba so ngĩkena na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere ngĩhurũka ngĩrwo horie thimũ biũ nĩ Kenyans wenzangu na njikare kĩndũ wiki rĩu nĩ ndeka kĩndũ twĩtaga Kemboi rĩu nĩ wa Kemboi rĩu Kemboi nĩ kũra rĩu nĩ nda Kemboi no maratathi maku nĩ wakua kĩrĩa passport na andũ aca passport ũtigagĩra Mwarabu ndakua rĩrĩ contract nĩwe ũikaraga nayo he document ya contract no rĩu passport na igama ndatigĩra Mwarabu no igua nĩ kũra ndora ona ndineterera Mwarabu arĩ andĩhĩre ticket after one month ngĩikara na Kenyans ngĩrwo hurũke 1 week ngĩikara life ĩyo ya gũkorwo rĩu nĩ ndĩronio ũrĩa kũrathiĩ ngĩcoka ngĩrwo rĩu no atuĩka mwenyeji no tũgwethere wĩra rĩu ngĩgetherwo wĩra maica ma Kemboi arĩhagwo wega gũkĩra ũrĩa wĩ contract tondũ kũrĩa ũrĩhagwo kuma 70 no wĩ kũrĩa thĩinĩ ũrĩhagwo 20 na 30 rĩu nĩ ndaingĩra wĩra-inĩ wa 50 na 70 no bado ngũthiĩ kwa Mwarabu no Arabu arĩa nĩ makomeo twĩ Kemboi nĩ makomeo nĩ kũra tũrĩte koguo in case wĩ Kemboi ũkoragwo under custody ya embassy koguo rĩu niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndathiĩ kwa Mwarabu ũngĩ ndagwĩrĩire moko ma Mwarabu mwega mũno nginya ũmũthĩ nĩ tũchatagi nginya ũmũthĩ nĩ tũchatagi arĩ ndagĩtarĩ rĩu Mwarabu ũrĩa arĩ agĩkĩnyenda ndambĩrĩirio na mũcara wa 70 tondũ ndathire ihinda rĩarĩ rĩa Ramadhan ngĩgĩikara kũrĩa ngĩruta wĩra ndainũkaga rĩu mũciĩ kũrĩa no nĩ hakinyire handũ Mũhĩa ndĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ ndahũragĩrwo thimũ mũno njoke thutha hanini rĩrĩa ndokaga nĩ njugire nĩ twathiaga kũndũ cukuru gũthoma na twĩ kũrĩa cukuru nĩ ndamahunjagĩria na ngĩmahunjĩria rĩ koguo nĩ moire contract rĩu andũ arĩa twathiaga nao arĩa twarĩ cukuru rĩ nĩ moire namba yakwa na tũkĩrana twathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ Saudi rĩ twamenyaga ithuothe tũrĩ a Saudi rĩ nĩ tũkaranagĩria na tũgĩthondeka ngurubu rĩu niĩ rĩrĩa nda Kemboi rĩ niĩ nĩ twachatagi na andũ mũno makanjĩra maũndũ marĩa magera na niĩ ngaigua ruo mũno mũndũ ũngĩ akanjĩra ũkaigua mũndũ akwĩra niĩ irio
ndĩaga rita rĩmwe mũthenya na ndĩaga matigio maũndũ ta mau nĩguo kũrĩ by the way so alafu moĩ gũtigia irio ti ũru koguo we ũrĩaga after kũhũna wanyita rĩu koguo ndĩkwamũ alafu ũrĩa rĩ nĩ ndakairwo mũno nĩ andũ mathĩna na ngĩamua rĩu niĩ gwetha nyũmba yakwa ta ũrĩa ũhostĩte koguo rĩrĩa ndathire vacation rĩ kana ndathire off yakwa rĩ mũirĩtu ũrĩa Mũkenya wani host rĩ nĩ ndamwĩrire nĩ ngũthama na nĩ ngoya nyũmba yakwa na nyũmba ya kũrĩa ũkĩoya rĩ no nginya ũkorwo na igama kana kĩbandĩ no rĩu he mũndũ ũmwe wandeithirie na kĩbandĩ Mũkenya ngĩmwĩra andũgamĩrĩre nĩguo njoe nyũmba koguo rĩmwe ndathiĩ ngĩkiuma kũrĩa ngĩoya nyũmba yakwa na ngĩgũra indo ciothe rikana ndĩna mbia mũhĩa kũrĩa ndũhotaga kũgũra indo cia nduka mwĩroreri okorwo nĩ nyũmba yaku wakombora ũkomboraga nyũmba cia kũrĩa irĩhagwo mĩeri 3 na kũrĩ kũndũ ta Riathi irĩhagwo mĩeri 6 no Ndamamu irĩhagwo mĩeri 3 koguo ngĩoya nyũmba ndarĩhaga 70 mĩeri 3 cia Kenya rĩu indo kũrĩa ndũngĩhota kũgũra itanda na ndũngĩhota kũgũra itĩ ũgũraga second hand iria arabu imanogetie kana iria itetwo zbara to nĩ mariniuaga indo ciao magacite andũ makoya magacitwa second hand gũtiagaga ka mũkũnji ya kũrĩa na gũtiagaga second cia kũrĩa ngĩkĩgũra indo na ngĩstock nyũmba stock nyũmba nĩ ndaciririe tondũ rĩu nĩ ndagĩa we Saudi Arabia watuĩka kĩboi ũkoragwo na ndereba waku tondũ kũrĩa gũtirĩ matatũ nĩ ndarĩ na ndereba rĩu ngĩanjia kũiya Kenya airĩtu arĩa mararĩa maruo ngamarehe gwakwa ngamethera wĩra tondũ nĩ ndaingĩra ndamaiyaga atĩrĩrĩ ririkana rĩu nĩ ndaingĩra rĩu ndĩna nyũmba yakwa ndakomborire nyũmba ya rumu 3 ndĩna nyũmba yakwa na rĩu nĩ ndaigua ruo mũno nĩ ndathoma through mũtumia ũyũ wani hostete twarĩ very close so nĩ aheaga tu ideas ũrĩa ũngĩiga Saudi Arabia koguo rĩu niĩ ndekire ũguo niĩ ndambĩrĩirie kwaria rĩu matirakeni chat ngatũma ndereba wakwa ndamũtũma rĩ ngakwĩra ũkorwo harĩ we nĩ wakwĩrĩhĩra mbeca ndereba ngamwĩra nĩ ũkũgĩra mũndũ handũ hetagwo Taif tũgatũma location ũkandũmĩra location rĩu ngatara mũirĩtu ngamwĩra atĩ nĩ thĩna ũcio ũragerera rĩ ndũkaume na kĩndũ tondũ wauma na kĩndũ nĩ ũkuoneka na wauma rĩ o ũrĩa ndairwo ũguo noguo ndamataraga noguo ndamaiyaga ngaitũma ndereba akandehera no mũhĩa areke ngwĩre andũ nĩ mageragĩra Saudi Arabia tondũ niĩ airĩtu arĩa othe ndarutire aingĩ nĩ kũragwo moragagwo ndirikanaga harĩ mũirĩtu ũmwe wanjĩrire ũmũthĩ ngũtwarĩtwo desert ngoragwo na thimũ yakwa yoyo yathario kila kĩndũ ngĩthiĩ nderwo nyume ngĩthiĩ gũcutwo hakorwo ngari ya mũrĩka ndeka atĩa ndahonoka ũguo no rĩu nderwo rũciũ nderwo nĩ magoka anake othe nĩ magoka rĩu marĩki ũrĩa makwendaga gwĩka rũciũ gũgĩkinya akahũrĩra ngatũma ndereba wakwa rĩu mũirĩtu akanjũria nguma atĩa ngamwĩra uga ũgũtwara uga zbara ciena riha nĩ kũnunga uga ũrenda gũtenja na hĩndĩ ĩyo nani akiuga nĩ gũtenja nĩ andũmĩire location koguo nĩ njĩrire ndereba wakwa ũkorwo ũkinyĩte hau ndereba akanjĩra nĩ nginyire alafu niĩ ndereba ũrĩa ndarĩ nake arĩ na ngari nene hana Prado so ciakoragwo ihana cia arabu tondũ ũngĩathire na taxi nĩ mamenyaga taxi ĩrathiĩ na foreigners so nĩ arũgamagio nĩ borithi koguo rĩu niĩ mũirĩtu ũmwe rĩ nĩ ndaire mũirĩtu ũmwe kũndũ gwĩtagwo Taif Taif nĩ mũhaka wa Saudi Arabia na Yemen nĩyo ĩ mũico ngĩia mũirĩtu wa mbere ũcio agĩrirwo na lori long distance rĩ twaiyanaga na lori kĩrori Mũkenya ũrĩa ũrathiĩ na lori ũkamwĩra athiĩ kĩ athiĩ oe mũirĩtu hana bora nĩ location nĩ ndarehirwo mũirĩtu wa mbere ngĩhota gũkeboicithia airĩtu maigana ũna kadhaa ndiagĩte gũkeboicithia airĩtu o 15 no nĩ ũrĩa mũhĩa mũndũ aragera wamenya niĩ ruo rũrĩa ndagera wamenya ndauma atĩ kũragwo nĩ ndaiya airĩtu na nĩ ndamarehe gwakwa rĩu thĩna ũkorwo rĩrĩ kũiya ti thĩna ona kũrehe ti thĩna kũmethera wĩra athiĩ acemanie na Mwarabu ningĩ amũtece kana acemanie na Mwarabu amũtunye no menye ũririkane ithuĩ tũtirĩ na marũa twĩke boys so rĩu nĩyo yarĩ challenge no rĩu watuaga nĩ twakoragwo na group tũnyitanĩire atĩ warega kũrĩha mũirĩtu nĩ twakwaragĩria tũgakwĩra no nginya ũngĩrĩha mũirĩtu okorwo ti ũguo tũtigakũrehera mũirĩtu ũngĩ
challenge ndere hau muhea challenge ire muiretu arwarire nyumba na ndari document angithie thibitari na ndari marwa angikondu na ndari atia riu ri ni ndakinyire handu Ngai akindeithia ngimenyana na ndagitari umwe mu South Africa ndagitari ucio ri arutaga wira thibitari ria nene muno kuu yetagwo yahanaga Kenyatta so ndagitari ucio ni anjira ni wendetaga riu ngamwira woi muiretu wakwa ni murwaru tondu kuria iretu mokaga muiretu ni arwarire ni anyitirwo kia hinya arwara so ajia gukorwo na mirimu ni araigua ruo maundu ta mau riu mirimu ino no nginya wite ndagitari okia maheki ringi ni akomirwo nake ni mwarafu murwaru STIs kuria ni gwakorwo na mirimu iyo ni undu wa giko cioro na ndu riu muiretu ungiri ni depressed ungi ni aguitagwo ungi ni atwikirwo ni possessed ungi ringi ni kurutagwo kafara so airetu ayo the ringi mundu aroke na mathina make no ndagitari ucio ni andeithirie muno tondu ni okaga akamathondeka na akamarehera ndawa tondu ngikimatwara iyo na ngiguka mari aritu tondu aranyitirwo kia hinya ni muritu agwikwo atia na no nginya itha atiritwo na kina kiugu maundu maingi maritu kuria riu ri rugano ruguthirira hau kana gwathire atia riu kihinda-ini o kiu ri ndina iretu ri ngihurirwo thimu he ndagitari ngukwirite nda connectite nake uria ndetaga ukiathondeke iretu akihurira thimu akinjira riu ri ni ngwenda uke thibitari hena muiretu na ni muiretu uyu critical muno ni gukua arakua na ndirona etagwo Irene Wairimu na ngimo akinjira atiriri tondu mu South Africa na hehe ndiokaga gutrita na Tanzania koguo nio kabira cia Kenya na ni afolaga Kenya muno so ni igwete nie ndi mugikuyu ndu ni twaragia agakinjuria weke we Kenya tribe iriku kijeru ndirona Wairimu na huyu msichana haongei si ukuje tu hospitali uke ututaririe utwire muiretu uyu uri ni kwe murwaru tondu ara bleed both side oya ni ngutire ndithe ngima ndatire ndire na andu matimenyaga nini tondu ndekirite buibui wathire atia ndathie ri hindi yo nirio kwari na maundu ma covid na kuria tutiari athime tondu ririkana bado tutie document twike boys riu ndagitari uria ahavire kwandika marua auga niwe wanjeta na ngirenja ni thibitari nene ta Kenyatta so tukiingira tugithie na mutumia omwe tukiingira twaingira ri tugikora Wairimu hari ari muiretu uria hari ari ndareigua alafu ni ndare yani hana mundu ni mundu titachizite reke uthire kiugo kiu niere ndamurora ogwo ringi kiingira ngikionio kuri ari ndagitari ari na ndaingire nderirwo atigire anyonia ari na murwaru agithie ni ngigeithia muiretu akindora makiti ogwo hindi yo ndari nginya ekiritwo pampa tondu wa breathe both side yari rape case yari petwo both side ni aburidaga muno ni ndamunyitari undu wa mbere ri ndanjire kumuhoera ngihoya ndari bete ni nyendete gwikira bete muno no njikira just for fun ona ndio muthe ndiganirwo ati ngimunyita ndamunyita kuhoya ri akiambia go come back ukona mundu uyu ni are ngimuria wetagwo atia no igwe ndakwaragia akinjira Wairimu aragia demo kwa demo ningi akira kirari agate memory akariganirwo ningi ngamuria umete ku ngiona ni akira alafu ni arahahuka ni trauma area uria ripitwa andu aria othe mana muripu ni aramaka na nie muhea ngwira ndetigira social media na metigereire hau tondu ni muiretu ndiamuririe niki ekitu ni ona ndacimenyagira social media haija wanyita nake uria tukire nake ri ni ararekodi akoya video riu mwe thibitari riu tugicugurikira muiretu na wike boy utwina mutumia uyu twike boy no riu tuingirire na rutha rwa ndagitari uria mu South Africa na tukire na ngari ndu akigwe tukaga na nene koguo tutingirũgamio riu ni muiretu uria ndireciria atiriri ate ya memory ta thimu nake uria ungi ni aranjoya video ngiaria nake ngikora igeirwo irio hau ngianjia kumuhe no uria maiganitie thibitari iyo ri murwaru ndaraheo ndari nguo ena gakuo tuka keho gatahingikite wega
uguo kuiganitio uguo ngwerire mwarafu ni ndatite mundu muiru there's a matharao anakuanga nayo riu koguo ni ngianjia kwariria muiritu uria agate memory agacoka ni ngiamba kumunyita ngeringa ihoya muhia ngira Ngai uria uturaga muoyo mwana uyu aumire kwao agiuka bururi wa thi cia kuraihu okethe mearamano Jehova mwathani muhonie na tondu ni ndoka mana ndanona ukihonia andu aku we no yo cokete kundumira bururi uyu gukura andu nginya arwaru na andu ohe Jehova no uyu muhoere he ndarikia kuhoya akinjira uhoro waku akiaria aria akinjira he mbete yo nginyita mbete yo ngira Ngai mbete no ngimwikira ithie na hinya waku Jehova o toria Elija na Elisha Elija atigeire Elisha kafuti na kafuti kau gakiruta wira ona ni ndungata yaku mbete no rute wira thino wa mwana uyu hai angiona ni aiguani agiukira nani okira nani uigwa ndagukiraga kumbe ni marona na CCTV nake uria tukire nake ne gukenari areka video agashirusha anazirusha kwa groups anachukua anarusha anachukua anarusha no menye group ici ni cia andu othe methe cia nja nuko gwo nacio igaikio Kenya anandiki igaikio ciatire ndanamita guothe ni muiretu ri akirugama arugama ri he ngimuruta gitanda-ini ngithongia metha ngimuruta tukianjia kuo kuri ure kuria twikiraga buibui nikio mutamenyire na nikio andu aingi matamenyire uguo bicara yaku ni yathiururukaga ni yatire ndire thi ngima ni mwaka ni 20 reke ndikwamba gukwira mwaka ngianjira nigetha ona ni ngithie njethe nigucoka gukwira ona ni ngukuhe mbica yo wikire riu ni arugama ni ndaje kumutembeithia ngiaragia riu ni aje kuhe maritwa njire tagwa irimu aumite thika okire una ni araitagwo ngiona ni ma ena ire maguku cia guitwo ni mwarafu akikihe rugano akinjira aitirwo ni mwarafu akiuga ni agucoka bururi wa Kenya auga ni agucoka kinya airport akirigwo erigwo agicokio wabici acoki akinjira ni mahurite muno riu ni aje kundariria umenye no niyo information ira gwetetwo njuke he heo niguo he madagitari tondu we ndaramenya kiarafu ndahe madagitari riu nigetha mamuthondeke riu nie ni ndaguithetie kanyamu twiyohaga wikiraga abaya ugacoka ukioha kanika wetaga kiria ugacoka riu nie ndakaguithetie ngagaka atia so ndonekaga uthio no wikirite nyamu iria ndonekaga tari gukoragwo cenjetie riu ngianjia kumutembeithia na ngikimenya ni kwe murwaru madagitari mokire ihenya makinjuria what have happened ati huyu msichana alikuwa hata ajiski alikuwa haongei dagitari nioka ni majuria makinjuria kayo hana atia niki gwathie na mbere muiritu ndakwaragia na ni aria ngimela fi ala ati kuna Mungu makinjira okay makinjuria problem niki ngimera muiritu ni muhure muiritu uyu ajira muno ni muhure ni ona diariria ndeto cia lip na ndeke ngwire dagitari maikinjira okay sawa shukrani na tukiuma na tugithie tuma na twathie ri ni ndafirire to muiritu twari nake ni anjirire atiriri ni atuma nyamu ici group-ini ngimwira Saudi Arabia sheria oko mutia thomire mugiuka ni ndathomire sheria cia guku na ndufati gucia mbica ya nja wa bururi ucio bururi ungi reke ngwire muhia within ndagika 30 ni ndamionire ege trend ekeretwo exclamation mark cia red at notice Mr. President these have reached to the red line if you won't deal with this case sasa tutaleta shida riu ni ya Kenya huko Kenya na ni ndahuriire embassy ngimwira ni ngwitetwo thibitari bla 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 kinjira no problem no kesi yo ni kurehe thina the following day news ciothe nginya kuria ma TV mothe marehaga clip iyo America ikirehe thina bururi wa America ukirehe thina ukiuga Saudi Arabia muiritu uyu gwarekirwo riu hau neho ndoneire ni rape ndonire andikitwo riu kuma Kenya ni rape makiuga okoro ndukuruta muiritu okoro alafu ri ke group ya andu ara marugamagirira mathibitari metagwo atia HWO World WHO icio gwo ni makiuga no nginya tufute inyuothe tondu twarora condition twarora condition ya thibitari iyo ri nginya ni untidy twarora uria mwarwaru ucio ikare aigitwo ri ni vibaya mumetu waibisha
riu nake munene wa thibitari iyo ri etire ndagitari uria akimwandikira email akiro no nginya uturutire maritwa ma muiritu ucio gukite immediately riu nie atene wanika ndeto ni ndanika ndeto no ni ndamaibisha immediately kumbe ni mathire kwi uria urugamireire ukiria urugamireire Kenya embassy na majia na watumwa intelligence na kwerwo ni ndirethwo heano ndagitari ucio ri wahe maritwa ndagitari utone ndeke boy akiuga ndingegeria kaba mafute na majokie gwito South Africa no ndingegeria kuheana maritwa maku to ni kuguragwo riu riu ngihurira embassy makinjirwo kana ndagitari ucio nirio twathire ndagitari wakirwo ndukarute maritwa ma mundu uyu uga na ithue embassy turamutumite muhia hau neho ndagiriire niho Ngai atumire njage gwikwo uria ndekagwo riu embassy augire niyo yandumite ikiandika marwe kiuga ni ithu turamutumite no ikiuga atiriri akirwo basu onako ni nyumura mutumite ri tuhei maritwa make na mutwire ku akimera tukimutumara ari haha kumwandikira exit ali take flight jana wakaneana majina ya mtu mwingine na mimi wakasema niliondoka tondu no mainsista ni urobukire makiwa ndiracokire Kenya ati ona niguo mandume Ngai interpretere thibitari ri gatranslate thibitari ri ni tondu ndirari embassy ngiyuria exit niguo anyita riu hau neho ndekirwo ati na ningiro ohorie thimu ciaku ciothe muhia ndageragia kuria ndirahuna ndageragia kuria ngatahika ni stress tondu ndamenyaga tondu still anjerire wa kuhoria thimu magutraki ni uguo tutigakuona ringi so ni ndethirwo America ikirehe thina ikiuga tutigucoka gutumoteithio witu Saudi Arabia tondu ni mweka giko kiuru muno na no nginya no na riu mokirirwo ni thi ciothe hau neho president uria urariho augire bunge ni akuhinga border no aririkana story iyo na gwituka kwemera 12 Saudi Arabia rafatara kuruta ya Kenyans ni story yo yatumire ni ndatire nginya ngatheti-ini nginya kuno andu matiamenyaga nini tondu kanyamu kau wohete ri uthiuri tu ndungimenya ni no riu reke ngwire riu hau neho ndacokire na ni ngiyuria exit ngiuma bururi ucio muhia reke ngwire ni Saudi Arabia umuthi uyu njigwa mundu e Saudi Arabia ngaruta ngofia tondu ndagika ya guthie thiini na kwagwo niyo ni imwe tondu sheria cia kuu ni sensitive ginya sheria utangiciria tariu bisha yaku thimo yaku mangioyo nyitwo ni borithi uguo woneke bisha uhuritwo wina nguo mang'eru iyo ni ndani tondu aria ni muslim moe ufatie guku ginya bisha na niwe wiigeire ginya niwe wiigeire babaga okerwa atiriri urute bisha bisha icio niki wikite uguo country iyo ugitwara bisha ini bisha we half naked ni problem bisha ungionwo ona muthigari akunyita ni uhurite bisha yakwa mwarafu thiini na ti gwake ni ndani so sheria cia kuu ni very sensitive ndungika Saudi Arabia ndungithio kiaragia ugage halo utashikwa ndufatie kwaria undu mundu ehari araigwa wanyita na mitaratara ndufatie kwa ihenya mutumia ndafatie kuoko atari kibeti ukuwe kuotari kibeti ni kuga ni ureka prostitution hizo ni sheria za Saudi Arabia ndufatie kutembea na mwanaume kama si nini wako hauhitaji haufai so wonaga nikio ndukoraga andu mauga ni mundu ni anyitwo ndufatie guthio tehumbirite icio ni sheria cia kuu so nida Ngai ni akindeithirie na ngicoka bururi wakwa no nie maria ndagera ucio bururi reke inde mwire ona ni haria itanaria maingi maria ngereire nimo maingi no ngaicokeria ngatho tondu kairitu kau ne ka deportirwo no nginya muthi ugatire sawa gatire gacoka sawa aca ndathiete gukona kwao thika gatire sawa ni kahanire ta kaguruka ni maroho mari turithi gukarora ona ndathiete gugeka deliverance na gatire sawa muhia mwiri tucio njigua aruo muno na no turithie rimwe turikwenda turithie tukarore arafu ni wega ngurie wacoka guku ri reception guku thirikari ni yatwikire ya recognize aca ona atia kana atia ona matiguti ona riu tiganie tondu nie no maikorwo matiamenyire tondu exposire in fact ni wenda he story no ndie ndamiheana na ona muiritu ucio mamurehe to ni thirikari ya murehire gutire mundu uri wathi kumurora gutire mundu uri wa mucurikira
mamurehire tu agioka ona thibitari ndacugurikiirwo na amekuwa na problem sana. My God. Yeah. No ni ndakeneire Ngai tondu andu acio muhia ndahotire kumanyita na ngimanyita na karugano gagikorwo ge karaihu muno na andu ni mageragira. We urenda guthie Saudi Arabia, reke njambe njairie mundu ureciria guthie Saudi Arabia. Ugithie Saudi Arabia challenges ciho. No kiria kiendaga ugithie Saudi Arabia ni ukorwo wi mundu chap chap. Kuria ndugathie ati kuria ukomere matu. Anga woyage video we kwa mwarafu. In fact sheria ya kwa mwarafu ni ati uge expose bisha ya kwa mwarafu sheria yako ni kuragwo. Ugihoera video nyumba yakwa mwarafu ageria meone sheria yayo niyo. So most of Kenyans aria mageragira challenges ta icio ni maundu ta mau. Uthire woera TikTok kwa mwarafu, woera maundu wambia kuonania, wajia kwaria na nduramenya ni uceteirwo kamera. Kwi tunyoni kuu twaragia ni mari kasuku geto kasuku ni gucokera he tunyoni bado alafu he wanyama ehota erewaga mathia macokeraga munyama atsetete andu aria kwi wihoye na jini ni guka kuga uria wikire koguo iyo ni ukoragwo i challenge ingi challenge ingi kwa mwarafu ni ati alafu athuri ni mendete ngothi njiru koguo watuika cheap muhia werero mwarafu gukwira shweia iria ngukwiraga ati ana hati shweia shweia icio akuhe 1,000 1,000 tha ici ndirona rate ya Saudia ikindu 35 koguo 1,000 ya Saudia ni 35 cia guku no rarihwo 28 ru ugetikira no nduramenya mwarafu ni acetire ki kamera yake koguo agukone one maundu maria wekire ona maundu mau wekire agugukirira mweri mugima no agakuraga icio nicio challenge ya turaria yes undu ungi muhia reke ndigacuga court njuge ati ona mwarafu agikona thina ona Africans tukona thina mariona thina tukona thina tondu nduthire wira wathie kuonana na mwarafu uria niki guthie na mbere arafu mahikanagia family to family ati mwana wakwa na mwana wa my sister nio mahikanagia koguo we ni wokoragwo ku no ndu wa family riku area no athie wajia kumatukania mwarafu ni atharaurite mundu muiru muno koguo no athie no akikora maundu mau undu ungi ni mari golds muno kana ka mwarafu gaciarwo gift ni gold kabango mwarafu bete ciake ekiraga gold ndo ciake ekiraga gold kana silver na mashiga koguo na witikiritio kuingagira every room riu ukoraga no wathie no ona kindu kiu takabete kau ne kagoire ugeciria ke woe weciria woe ri kundu kugwe na CCTV no wonirwo kana mwarafu agithie gwetha bete yake ri ndarona ukahurwo kana ugakorwo ni uronekire no we nduramenya ni uceti mau nimo maundu maria uiguaga andu mageragira kuri ukaigwa mundu ni aroragirwo wetha gitumio na mwarafu ndarauga na watho wa Saudi Arabia ufevete mutumia mutumia Saudi Arabia reke ngwire sheria cia Saudi Arabia ona fara ndubatie kuhanyuka uthie kahora ukinye ta malkia uguo ndereba gwike atia akurugamirie ngari mwarafu mutumia ndukuria kwa alafu ndungi kuwa bagi utukua mabagi na migongo mutumia afatie gukuirwo bagi sheria yako uria efeveta mutumia ati ona angigukora na muthuri wake auge mona muthuri oragwo niguo guthiaga yeah koguo ri Saudi Arabia ni tondu uririkane kana mwiroreri uririkane Saudi Arabia ne kingdom so ne kawatho ka muci ga kingdom is not a country is a kingdom so kingdom ire sheria ciacio ire ikoragwo cibesete na muslim muno koguo Saudi Arabia ni kuri mawatho maingi muno na ni kuri sheria nyingi muno ungikora no wapitana wikore njera kuri andu mari kuria mohetwo maisha o Kenyans kana Africans kuri andu mekuria mohetwo makuire kana makiuragwo ona matiarehirwo Kenya kuri andu mekuria cases ici ciekuo na nie ndauga ni njui ciekuo tondu ndanakorwo kuo undu ungi muheo uhanikaga Saudi Arabia ni ati kunyitwo sheria yaugaga anai tu anai waia ufatie kurengwo guoko na hau hatiri ati angaki hau hatiri tafadhali ni uguo oraga uragwo koguo kuria ni kuri maundu maingi muno makome maritu na ni ndagereire maundu maritu muno ni ndagereire komakire ndimakite ni horo no gufuata
Riu koguo muhia ni maundu maria ndagereire ndagera maundu mau Saudi Arabia ri ni ndahoyaga Ngai muno ndari muhoi by the way ndari muhoi muno ha ni uraia airetu ugikimarehaga 3 bedroom area yaku warehaga 70 nakiona tuma hamwe ndikurite kweri ni urari ndite nacio riu ri ugika maundu mari ari ura ni bururi wina watho na ni bururi watho wi iguru muno kwina CCTV ndui ndokoragwo ugitigira ona kunyitwo kana niki gya kucagiriria gwika uguo reke njuge muhia he maundu ni ndetigagira muno na maundu maya mundu ekaga very cautious to ni ukoragwo kimenya mawanyitwo ona tiga riu ko depotwo iria iko gikioho koguo ni ndekaga ndimenyereire muno na Ngai ririkana ndirakwira ndari muhoi muno muno ni kundu kuhoya ni kundahoya muno na ni ndamakaga no riu ni ndoka ni ndaiye iretu riu reke ngwire twakinya ni kuhoya mahoya ma gukoma kana magukira ndahoya gothe makanyiteka airetu eni tondu umenye iretu aria ni kumaiya ndemaire angi ni maikiirio possession angi ni matakitwo ni arafu angi ni matakitwo maidi ciao angi ginya ni marachizi mundu ni aikiirio ni endaga kurutwo kafara koguo niguo arutwo menye mbete agathukio riu koguo ndakinyaga ni kuhoya makanyiteka ni deliverance ukaigua ucio ni ambia gukaira na kou ucio ni agwa ucio ni anje kwari undu ingi riu ni ndaturaga gwakwa kwahana kanitha muhia to riu ndamekaga deliverance kungama deliver umenya ungiaguka ginya ni uguikara nake mweri niguo ambe acokie memory kuri undu mekaga na trauma irionete mundu uria agerete maundu maritu atari ona bururi wake ginya mwenyewe agatuika depressed so na possession kuria iguru muno tondu wathie gutungata mucii ringi wina ngoma ciacio koguo ringi kuria angi marahewa nyama acio na ingi ni demon nona riu akakorwo possessed riu ni ndakiraga ndathi kuhoya ri makanyiteka ndathi kuhoya ri makanyiteka riu gwakwa niona kwi hindi itakomaga the whole night ni deliverance tondu imagine we na iretu ta 10 na ni manyitekire othe riu hare kure nikuo kumenyerwo na kiheo kia deliverance kana ugithine wamenyaga ni ndamenyaga no gitiari that strong muno tondu dia focusite muno na line ya deliverance no kanitha ni ndonaga my husband ni akaga onake ni ahoyaga muno ari muhoi ndari na hunje twanyitanire nao mekaga deliverance ni ndonaga maundu mau no ni dia focusite tondu ndiendete maundu mau no ni ndaigua Ngai hari undu arahuthira no riu hare niho nguge na experience wega ya deliverance yes na ugikiona mwito ginya tha ici no rama deliver riu kiu nikio kiheo kiria Ngai ahete na nikio nyendete by the ngena muno ngika deliverance ndimekaga passionate tondu nikio kiheo kiria Ngai ekirite na in fact ona nding'ang'anaga ungimenya muhia we menya uria Ngai agwitite ri ung'ang'ani ona shaitani ni oi na riu ri njui anginyona handu ni amenya ndaingira riu ri riu ni wagicokereria bururi na ukiri na trauma iria cia kuria ukudeal na ciatia eri bidi ni take time ndatekire time muno undu ucio nikio ona ndire ndawaria na maundu mau ndire ndamaria tuni ndagera maundu maritu muno uririkane kuma hare kwenda kuragwo guka kuona andu aya maroragwo ndamarehe nyumba guka uguo ndona maundu ma muiretu uyu maundu mau ni manitekire ihinda inene ingika catch up na njigue ati ona no ndimarie ndore kiu ni undu wa hihi mundu uragea situation ta ku agicoke na era kigucoka uragihota kudiu na ndeto iyo na riu tukiuma topic ini iyo ri njitikire ngurie kwa ihinda riri ri wikaga atia muhia maundu ni maingi njikaga ni tondu ni okay reke njuge kwa ihinda riri ni kuhunjia ndirahunjia na kiheo giki ri Ngai ni agikuriirie na kou ndonire ndahanire Jusufu uria warotithirio niguo akarathimirwo bururi wa nanja koguo riria nie ndathire na kou ri kunuko Ngai andathimire kunuko kihinga giakwa kiahiriire yo tungata wakwa riu njetetwo na ministry ya deliverance na healing na Ngai ni ekaga mightily na ngoretwo na kanitha riu no gutungata ndatungata Ngai ngiomagiriria aria moritwo ni hinya to ni mandu ni mageraga maundu maritu niguo no wenda gucoka Saudi Arabia hata kwa dawa siwezi taka ona ndingienda kuigua ona ingerwo ni gucera ndingienda bururi ucio ndagera maundu maritu muno
nginya ugetuma ndetigire guthie thi cia nja riu ni ndu wa mundu ngenda gukinyira ri koraniria nawe kumaniriria mundu nginya wina ku hihi ungenda na deliver ungenda spiritual something kwaraniria nawe no uheane namba ya thimu wewe mabũrũri mau ona to Saudi Arabia mabũrũri ma Arabu na no wende ku encounter kana kuma thiini wa KGO kana ona wewe wi Kenya ungikorwo kwi maundu uragera no uni reach out na nitukuhoya na Ngai ni agwika Ngai uyu ni ekaga na Ngai uyu ni akuraga namba yakwa ya thimu ni 0710 43 15 48 0710 43 15 48 iyo ni namba ya Pastor Mary na no mukinye kuhitukira namba iyo it was such an educative yet so ndita kwaria githungu muno ndigakihitie no ni twathoma na twamaka na no wega tukashare ngano ta ici ni undu wa mundu wina kuunja mabũrũri-inĩ macio ona tukamenya uria gukoragwo kuhana ni tuiguaga ngano guku tukaiguaga gukoragwo guthiaga na riu eno amba watu tuthome o kaundu thank you so much for coming na ngwĩciria tukinya hau muthenya wa umuthi ni ndigitagwo muhia wa maingi na tuma na Pastor Mary Njoki wa Wanjaũ na mu subscribe YouTube yaku ya muhia wa maingi muhia wa maingi mwitikire go subscribe kwanza Team Strong na waonaga pale sana na wapenda sana keep subscribing until the next time bye bye tunawapenda sana.